na ndurende kionje iguru riaku ngureranie Simon ndirereu neguiteka matikiri muoi ngimunywa magego iguru riaku na ndurende kionje iguru riaku wakehenagia nikiungirwo turohingagwo ndaiguire murango wa kong'akong'wo ngicoka kwiona thibitari ndaiguire murango wa kong'akong'wo ngicoka kwiona thibitari Aya. Aya. Chua. Aya. Ndagĩtarĩ ndethondekaga na ningĩ mũthiũrũri ndethiũrũraga itherũ ndagĩtarĩ ndethondekaga na ningĩ mũndũ mũgo nderagũragĩra no ĩndĩ mũthiũrũri nĩethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ti ya mũndũ ĩno watorumaga mũno saiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtwandĩke gwaku twĩka nda cia moko atĩ ũtwandĩke gwaku twĩka nda cia moko kaĩ gwagĩthiri atĩa baba wanyu nĩakuire kĩharia nduka kaĩ waheirwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩinie
keina karwimbo gaka gagũkũhe pore njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai no ndakwĩraga kaingĩ woni ũrĩ njacĩ na ngacoka ngakwĩra wonaga no age kaĩ gwaikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere kũrikũri auctioni ya kũrikũri kũrikũri auctioni ya kũrikũri nĩ ũkwendio mũnyamũ ngwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha ti hinya hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩonekuĩ tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthuguiti maguta ma njuĩrĩ ngwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha ti hinya rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit ũmũthĩ ũtũma mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. ndoigaga mũndũ nĩ ũkoragwo nondũ kuma ndaci twarĩ gwaka memeo kĩndigo tũrio nĩ gatanye wa mbũgua nĩ kĩkĩũruo tuga nĩ thiũrũra ya kũgunthũkĩra ũrĩ wakwa Faith niĩ ndirĩ waku itoĩ ndũrĩ mbathi ciambataga kangĩ motoĩ waiguire honi ya Isuzu ũkĩrũga na nja caria wa kũhenagia ti wa makagare caria ũngĩ wendo waku ndiũĩ wanyumire nakũ tondũ no ingĩgeria kũrugwo ndũngĩhĩa wendo waku ndiũĩ wanyumire nakũ tondũ no ngĩgeria kũrugwo ndũngĩhĩa ona ngĩakĩrĩrio na ngũ cia mĩthaitĩ wĩrwaga thangwĩreka ndũmaya mwanake tũrĩ nawe Faith niĩ ngoragwo na guoya tondũ ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuona nawe matikamakage Jose Engineer geithania na Roko mũthuri wĩ mũrata wangu rĩu tũrĩithagia andũ mbũri gũtitũire twarĩ nawe o rĩngĩ kwa ngoni wa thũita anjĩtĩte ngamainĩre ndacio hiki ũkiunĩrwo ritho no gĩthiĩ ũkĩndiga ngwĩre ũrĩrũĩ na mambere Faith rwendo rwarutire mwana wa nderi igũrũ wahũrire arĩa twarĩ nake kĩbokwa tĩ nĩguo tũendane na coke ũndige wang'ati wa Wangũi nĩwaigua icio tũraũrũraga Kenya yothe Faith rũrakora mũndũ rũtirĩ mwĩthemere ngwĩre okono ndũ ngũkue ta mbathio ngĩcoka kũngora nĩ ndahuririo ngĩ ĩkũrũ
ndo feithi ndiregaga ruoro na mutigo iganjo ndagaga giakuoya nindakuhe rutho tindikane nao thegani aruire mararanja gutire tore nawe feithi nie ngoragwo na guoya tondu ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuona nawe matikamakage ĩkorwo ndwa feithi ndĩregaga ruoro na mũtigwo iganjo ndagaga gĩakuoya nĩndakũhe rũtho tindĩkane nao thegani arũire mararanja gũtirĩ gũtimare Wadone modu otomaga modu ende otangĩmwenda kana tangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ hatiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete no kwendana gwitũ ndari kwarĩ mbahĩtĩti wahembageria mũnyendi ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimaginie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane nĩ ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire na ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũri mae Hasirina nĩ ndiretĩkia mati ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma atĩ nĩguo kũrĩ woi jatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no yũrio no yuge ciana kũigua ũkĩnjĩra ndũkatigae wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega ũiguaga atĩa mũnyendi tũhĩmbanĩirie nawe ũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe kasari ni mwendwa ũrĩa kaĩ wa marorire ũkĩmona mbĩtũ ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũhe address ciakwa 337 andĩka marũa ndĩ gwa Kameme nĩ megũkinya nĩ mekũnginyĩra ũnengere gatonyo wa mũgua kana Stacey nĩ ekũhingũrĩra njĩra Stacey ndangĩkinyia Patamisaga kisiria ndakũheaga patamisaga ikeno twakenaga twĩ nawe wandigandirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motiveta na ningere-inĩ iboca ekumana kũmoirĩtu ũngĩtũma ndamũririkana we nawe ũkariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special ũrĩa ngiuma na kũcia wa mariro itanariũka ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete ndamenya nĩ wandigire
ngaita maithori ndakuhe address yakwa 437 andika marũa ndĩ gwa Kameme nĩ megũkinya kana ũndehere harĩa Tunda Paradise ĩka 5 Tunda Paradise Motel nĩ mekũnginyĩra Sarini korwo wanyona na ũringwo nĩ tha wone ũrĩa ndahinyarire nĩ gũgwĩciria mwendwa korwo ngoro ya munyũka ndamunya na njine njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndakwanĩrĩra Kameme-inĩ wandĩke marũa we ũnjĩre nĩ tatia ingĩka nĩgetha thĩ ũriganĩre nĩguo hote kũiganĩra ũrĩa tawe waiganĩire ũrĩa ngiuma na kũcia wa Marirũ itanariũka ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakuhe address yakwa 437 andĩka marũa ndĩ gwa Kameme nĩ megũkinya aya nĩ megũkinyĩra kana ũndehere harĩa Tunda Paradise ĩka 5 ĩ hau ha Mũchina aya Wajeri wa Pero nĩ waigua kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thureti mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgatũra hahũkaga na kwĩriraga mũno thutha-inĩ ũkaya kwĩmena waigua thimũ yarĩra ũkahahũka mũno waririkana handũ hau waigua ta tũramenya ũkahahũka mũno waririkana handũ hau handũ harĩa woneke kana wĩikare ũmenyeke kana wĩikare thamiri nĩ gũcukaga na nĩkĩo wonaga aingĩ makĩhahũrwo ngoro maririkana ũrĩa mekire aigua thimũ yarĩra akahahũka mũno aririkana handũ hau ona ta tũramenya akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa pare he mũirĩtu watumire ndũgũ na ithe kĩnene hanginye gĩkĩra mĩhaka ũngĩ mwarimũ wao ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ areyũria kana rute aiguaga rĩtwa dadi akahahũka mũno aririkana handũ hau nyina mũria nĩ rĩaũ akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo ũkakĩanjia kwagana na mpango wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ yaruruma akahahũka aririkana handũ hau
macemania na nyaciarawe akahahuka muno aririkana handu hau handu haria Joni Maina wa Githumo anyuire njohi na Atieno me hamwe na Awino makibacana hakiri nginya makiigirira mbira ya kunjipanga umuthi uyu onaga muiritu ahiuka aririkana handu hau kwa Jona taumite ruguru akahahuka muno aririkana handu hau aigua kwagwetwo na ikuru akahahuka mkatonya aririkana handu hau handu